I, Douglas Kanja Kirocho. Mweri ũmwe thutha wa gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ cia ũgitĩri mbunge-inĩ ya Senate na mbunge-inĩ ya kĩbũrũri, ambunge nĩ mahĩtũkĩtie Douglas Kanja Kĩroco atuĩke mũnene mwerũ wa borithi bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa ambunge kũiguana na riboti ya kamĩtĩ ya hamwe ya ũgitĩri mbunge-inĩ cierĩ ĩrĩa ĩthũrimĩte Kanja na kũiganĩra na wagĩrĩru wake kũihũria ithenya rĩa Japhet Koome ũrĩa watigire wĩra mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku thutha wa mĩrũrũngano ya ayuthi gwakĩrĩria guothe bũrũri-inĩ. Honorable members, you know. Kanja erĩgĩrĩirwo kũnyua muma wa ũtongoria ihinda o rĩothe thutha wa president gũcabithia rĩtwa rĩake. Riboti ya kamĩtĩ ya mbunge yonanĩtie Akenya 23 nĩo matũmire ndũmĩrĩri cia kũnyita mbaru kwamũrwo gwa Kanja rĩrĩa Akenya na matũmire ndũmĩrĩri cia kũregana na kwamũrwo gwake. Gatagatĩ wa ndũmĩrĩri ici no ndũmĩrĩri igĩrĩ ciakinyanĩirie ikĩro cia gũthũrimwo nĩ mbunge. Makĩhĩtũkia Kanja atuĩke mũnene mwerũ wa borithi, ambunge mamũrĩtie gũtigĩrĩra rũhonge rwa borithi nĩ rũraruta wĩra na ũigĩrĩrĩki hamwe na gũtĩa ihoto cia mũingĩ. Kanja ũrĩa ũtungatĩte rũhonge-inĩ rwa borithi kwa mĩaka 39 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 60 na egũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna ta mũnene wa borithi gũtarĩ kwerũhĩrio itĩna kũringana na watho. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.